Ona mĩhang'o ya wonjoria gĩthiaga na mbere thoko-inĩ ĩno ya Wĩteithie gĩcigo-inĩ kĩa Juja, kũrĩ na ngucanio iratogota ĩrĩa yakĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩoro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩgagwo gwakwo nĩ mũmbunge George Koimbũri, na kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria arĩa maratũire magiĩkaga nĩ gwa gwĩteithia. Twĩna kĩoro kĩrenda kũhana kai kũrehe bunjo na ka kwĩ mũndũ ũnginĩkĩra guoko hau kana kũgũrũ, na nĩ tũrenda thayũ. Andũ nĩ matigire gũthiĩ mĩeũ-inĩ kwene gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mathiaga atumia ona arume, no nĩ gĩteithagia andũ a thoko mũno, no ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ andũ macacabicaga nĩgetha kĩoro gĩkĩ gĩtikae gũthio, na gĩtũmi na kĩene nĩgetha meteithie o ene makorwo marĩ na kĩo, no tondũ tio metĩtie kĩoro ta mwaria waria mbere yakwa rĩ, nĩ maiguaga ũru mũno rĩrĩa arĩa metirie kĩoro marerwo nĩo mekũmanĩnji kĩoro. Nĩ thogothogo ĩtũmĩte onjoria amwe kwendekithia thirikari ya kaunti ĩingĩrĩre na gũtabanio ithurano njerũ, makiuga kwaga ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru thoko-inĩ ĩno nĩkuo kũratũma kumĩre mathĩna. Ũmũthĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa kĩoro-inĩ gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ mekũranagia tiga mbeca. Rĩu tũngĩenda rĩu kĩingĩrĩrwo ketha tũthurane tũgĩe na thoko ĩna ũma na waragania, mũndũ onoka kwonjoria akende tũmarigũ twake gũtarĩ na mũndũ aramwĩtia mbeca. Gavana nĩ tũrenda ũke gũkũ ũtũhe solution ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere, no tũhe maũndũ ma gũthurana, na tũtirenda gũthurana na ũhoro wa marĩtwa, tũrenda gũthurana andũ mũingĩ wa andũ haha. Mbara cionekaga nĩ tondũ andũ aya megũkũ thonwo andũ ta 500 rĩ matiathuranire aingĩ ao, koguo maigaga matiathurire chairman. Agĩĩtetera mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno aracukĩra gĩkundi kĩrĩa areta KDF kũingĩrĩra maũndũ ma thoko, akiuga nĩo makoretwo makĩrehe ngucanio ona thengia wa gũkorwo matirĩ handũ mahutanĩtie na thoko ĩno. Ndĩta chairman ona gĩthurano kĩngĩkwo niĩ ũcio ti thĩna wakwa, tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa members cia thoko, tondũ gũkũ kwagĩire gwekĩrirwo siasa na gũkaga nginya andũ arĩa matarĩ a thoko. Gĩthurano gĩa gũkũ thoko kĩkagwo ta gĩthurano ona kĩnene gũkĩra kĩa MCA gũkũ, tondũ mũndũ wothe nĩ arenda gũka kũrũĩrĩra. Thutha wa gwaka kĩoro gĩkĩ, mũmbunge Koimbũri akĩneanire kũrĩ thirikari ya Kiambu, gũgĩtuĩka thutha ũcio nĩ acokire kwandĩka marũa kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma wondi akĩenda gĩkundi kĩoĩkaine ta Wema gĩtĩkĩrio gũkĩrũgamĩrĩra, no ihoya rĩrĩ nĩ rĩaregirwo na gũgĩtuĩka gĩthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩrwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thoko o nginya rĩrĩa mĩtaratara yothe ĩgiĩ ũgũri wa indo ĩkarĩka nĩguo gĩkorwo moko-inĩ ma kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi.